We wish to make it clear that the Gikuyu owe no political debt to any person or community. The elders of this community have never discussed any electoral pact with the elders from any other community. Mũrũgamo ũyũ wa ndundu ya athuri a Gikuyu na arĩa magomanĩte kĩharo-inĩ gĩa Gabiro-inĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri nĩguo thiĩte na mbere kũrehe ngunyĩrĩrĩ gatagati ga ikundi o ũndũ ũmwe na atongoria matiganĩte a gĩcigo gĩa gatagati wa bũrũri o ũndũ ũmwe na gĩcigo kĩa Rift Valley. Umwe wa marĩa atongoria gĩkundi gĩkĩ mahutirie nĩ kambeni cia tene iria ikoretwo igĩtwarithio na mbere nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto na arũmĩrĩri ake gũkũ makĩmũrutĩra mũkana na kũmũria horere nĩtĩkĩre kũhe mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gĩtĩo. It is therefore very disheartening to see the 2022 succession politics taking the center stage and led by none other than the Deputy President William Samoei Ruto, with others who should be working for the very electorate who put them in office. Mũrũgamo ũyũ rĩu ũkĩonekana kũrehe Njatukano na njokanĩro gatagati ga gĩkundi gĩkĩ kĩa ndundu ya athuri a Gikuyu na gĩkundi gĩa kĩama kuma mwena wa Rift Valley arĩa maugĩte nĩ mũrũgamo wa andũ kĩũmbe no ti wa rũrĩrĩ rwa Gikuyu. Na nĩ ngumo ya Gikuyu matigetikire maũndũ macio tondũ andũ acio maroretie Gikuyu handũ hatarĩ hega nĩgetha Gikuyu arĩa me Rift Valley marũe na kabira cio. Tongoria kĩama gĩkĩ na arĩa mekwaragia marĩ mwena wa Eldoret thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu maugĩte Ruto ndagĩrĩirwo nĩ gũtinda akĩhĩtwo na arĩ na rũtha rwa kũgena icigo-inĩ ciothe cia bũrũri. Andũ matigekeranĩre maũndũ na mĩhĩnga ya kwĩrana ũũ ndagathiĩ na ithuĩ tũhoyaga thayũ wendani na gĩtĩo. Nĩ hĩndĩ Uhuru arĩ okĩra akiuga Ruto ndakanathiĩ Central Province matarĩ nake nena kanua ga kwĩyugĩra andũ acio nĩ maratũĩra na njĩra ya mahĩtia. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Bahati Kimani wa Ngunjiri atongoria maugĩte gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩtwararia handũ-inĩ ha rũrĩrĩ rwa Gikuyu atambĩte kwaranĩria na mũingĩ wa rũrĩrĩ rũrũ. Kwani wakati anaendaga naombaga hao ruhusa ndio mjue watu ni wakora wanaombaga hao ruhusa haombi ruhusa. Katiba yetu imekubalia kila kabila zote 45 utaweza enda pahali popote katika nchi kuomba kura kusimama kufanya jambo lolote. Kwa ihinda ikundi ici cierĩ ikoretwo igĩũkanĩrĩra mũno makĩria maũndũ-inĩ megiĩ ũteti wa mwaka wa 2022. Yugeni ndĩ mũgĩ